Andũ matekuonio. Yes. Ĩ. Ona juzi juzi ya mũthee ningĩ ũrakuire. Ĩĩ. Nĩ Eldoret. Kana kũu. Na kũu. They never learn. Ĩ, they never learn. They trying to outdo themselves. Emancipate yourself from mental slavery. Mental slavery. No one. Ĩ, tondũ rĩu rĩ. Ĩ, na nĩ gĩkuũ kĩu gĩ thoni. Mũno. Ĩ. Mũno. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo ũretua atĩ wĩ mwanake. Wĩ champion. Wĩ shujaa. Yes. Ĩ. Ĩ. Wĩ shujaa rĩu we. Nĩ ũgũkua ũgũkua tu. Ĩ. Ona to ũhoro na kũmeria nyamũ icio. Aca. Ciĩragwo atĩ kũmeria. Ĩ. Ah, nĩ ũgathiĩ oro ũguo kue. Ĩ. Ĩ, kũhũma merĩ hau No wĩtwo- tamereti. Ĩ, kũhũma merĩ hau wĩtwo nĩ mwathani. Akwehereria mĩtangĩko. Na kũgiginyana gũkũ. Ĩ, tondũ rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, Ĩ. let me tell you. Yes. Okorwo kwĩ ũndũ expensive ũkoragwo arĩ ũcio. Ĩ. Ĩ, ũmenye consumaga time na ĩga consume nginya financially. Ĩ. Ĩ, ĩga consume, by the way, precious time ũngĩkorwo ũgĩka maũndũ mangĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere wambagĩrĩria na thinking. Ĩ. Ĩ, na Yes. no na no ũbange kiumia kĩgima executaga. Ĩ. O mwaragia na mũndũ ũcio, na wĩ mũthuri mũkũrũ, no aragia na mũndũ wa mĩaka 22. Ĩ. Ĩ, no we wĩna mĩaka 48 Yes. kana 50 kĩndũ kana 60. Ĩ. Nĩ tiguo? Yes. Kana mũndũ wa mĩaka 27 kana 30. Ĩ. Haya, mũgakĩambanĩrĩria kũrĩa mathimũ-inĩ. Ĩ. Execution ĩyo, by the way, Ĩ. atĩ ũrokĩra rũcinĩ, handũ ha wĩciria gũtuĩra ng'ombe mahuti rĩ, Ĩ, ũkamba kana gwĩciria ũrĩa- ũgũtinangĩria rĩ, Ĩ. mahuti, ũkamba kũingĩra WhatsApp. Yes. Na wĩna mĩaka 68. Ũkamenya weekend Saturday ũgeka atĩa. Wĩna mĩaka 68, wetereire eke atĩ? Ĩ, agũithie bendera. Agũithie bendera. Ũmũtware mũgũnda-inĩ waku Na wĩna mũkeranĩra nyingĩ. indo nyingĩ. Ĩ. O hau ũguo, by the way, Yes. ũkamwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno. Ĩ. Na that's a period of 2 weeks, na hĩndĩ ĩyo, by the way, ũreka ũguo rĩ, Ĩ. rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ no ũrakĩenda gũkĩmũkenia rĩ, Ĩ. no ũragĩthurwo kĩndũ gĩtagwo my time, Yes. Malunch. Makesh. Malunch. Ĩ. Nĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩ. Na nĩ ũndũ wa gũkĩ attract the fly. Ĩ. Nĩ ndũkuona? Yes. Nĩ ũndũ wa tawa rĩu. Ĩ. We wakie tawa waku wega. Ĩ. Nĩ tiguo? Yes. Na ũrĩa mũkũrũ Ĩ. na caitani no akwĩroreirie ũno, nĩ aramenya atĩrĩrĩ, We rĩ. February 4 nĩguo ũgakua na ũgakuĩra nyũmba ya agendi. Ũkagĩrwo nĩ borithi nyurumu. You see, nona time ĩyo yothe Ĩ. atĩ even your mind is occupied, Ĩ. you are restless, thĩ ũkuona Ĩ. ũkĩbanga execution ya mũthenya ũcio ũrĩa ĩgakorwo ĩhana. Ĩ. Ĩ, na nĩ ma mũthenya ũgagĩkinya. Ehe. Wagĩkinya, ũgakĩamba gwetha etagwo plug Ĩ. wa blue pill. Yes. Ĩ, Ĩ. ndwĩ no nginya ũkĩambe ũmwethe o tene. Ĩ. Wakĩmũhũrĩra thimũ, Ehe. akĩmwĩra wĩna ihiga. Ĩ. I have a stone. Ĩ. Yes. Ciĩkũ indo? Indo ciĩha? Ĩ. Nĩ tiguo? Akona ke ngũrehere harĩa ũrĩ. Exactly. Yes. Ũgagĩka atĩa? Ũkareherwo. Wakĩreherwo. Rĩu ta imagine mũirĩtu ũcio kata, ta rĩu niĩ ngĩhũrĩrwo ngĩrwo atĩ mũirĩtu ũcio ndũĩ, no nyambire kũhũrĩrwo nĩ mũthigari wa Rũirũ, akĩamba kũhũrĩra nyina wa Ngarĩ. Aca. Akĩamba kũhũrĩra Ĩ. atĩ he mũirĩtu oka gwĩthitanga hau. Ĩ, atĩ mauma na mũndũ ng'aniai kũndũ hanai, na rĩu ũrĩa muona rĩ, ageria kũmũkĩria kũmwĩta arona ona ta atarĩ ho. Ĩ, ndarĩ ho arĩ kũria nĩ aringĩka. Nĩaringĩka, mwĩgaga nĩaringĩka. Ĩyo nĩ thimũ. Ũkoria. Halo. Ati mimi naitwa Kopuro. Kana inspector. Inspector. Inspector Dawai. Ĩ. Wewe ni Mansaimo? Ni mimi. Ehe. Unaweza kuwa mbali na Ruiru ama uko hii area tu, na there is something that has come up ambayo ningependa kuongea na wewe. Unaweza niambia sababu siko mbali na Ruiru na unaweza niongelesha. Huu rafiki yako, huu mnafanya kazi naye anaitwa Kata. Unajua mahali yako? Tulikuwa tumeongea na yeye jana, lakini leo the whole day hatujaongea leo. Unaweza kuja hapa Ruiru kabla ya anything, kama uko karibu, you just come. Come. Ah, acha nikuje. Ukorwo thiginĩire kũu na Ndĩ mũkuo. Wĩ mũhoru na wĩ mũthigini. Mũndũ mũkuo nĩ athigina. Ũgĩthiginĩte ũtakĩrĩ ũroma. Kuna kitu imetokea. Sasa kuna ule msichana unaona amekaa pale Eumbirite ũguo. Akĩrĩraga. Kahiga. Nĩ kahiga kakoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũĩ nginya rĩ? Najua hata hatujajuana kwa muda mrefu, lakini ilikuwa hata ni siku yake ya kwanza kukutana na yeye. Oh my God, sasa hii ni nini sasa? Sasa nitaona kaki, msinipeleke kwa TV. Msinipeleke kwa TV. Eh, bwana. Kararĩrĩra harĩa. Ĩni rĩu tũgakĩambia gũthinga marima. Kwamba kũmenya nũ kwamba gwĩtwo rĩu kumagia hau mwambe mũthiĩ. Rĩu no nginya ambe wethe andũ a gũgũkaba. Twambe twethe arĩa megũgũkaba. Ĩĩ, na nĩgetha tweherie rĩu mbica ya ũrĩa harĩa. Ĩyo ya mũndũ ũyũ. Ya mũndũ ũcio. Yambe ĩkĩehere. Twagĩthinga marima. Ĩĩ, tondũ birds of a feather flock together. Flock together. Ĩ, nĩgetha kwamba kweheria kiugo atĩ auma na mũndũ harĩa rĩ kũmũtwarana atĩ Rĩu harĩa hakerũ nĩho tũrĩhehanagĩrĩra. Twageria. Ameretie tũtege tũtatũ. Nĩ twageria ikonde tũicio tũimĩrĩrie ũhoro wa rumu na thigari icio nacio cirekiraga nĩ gũkira. Ĩĩ, nĩwona gwatuĩkire atĩ nĩ kũgwagwa handũ thitĩnji-inĩ. Arũgamĩte handũ agwa atwarwo thibitarĩ akorwo agĩkinya thibitarĩ nĩ moru. Ako gathuri kau nĩ keĩkĩrĩri mũno. Atĩa ũngĩmeria atia tũtege na Ũngĩmeria atĩa ndege ithatũ na ta rĩu niĩ meragia kanuthu? Ũngĩmeria atĩa ndege ithatũ na niĩ kanuthu? Ĩĩ, nĩ kanjiga. Njigua kandwarĩte mwaki mwaki ciameretie tũu. Gwĩkĩrĩra nake ambũkire ambũkĩte. Ndamũkorire thigithĩte. Ona nĩndageririe rĩu kũmwĩkĩra nguo tondũ ndakĩrĩ nginya nguo nĩndageririe kũmwĩkĩra kũmũhumba humba nĩgetha tondũ rĩu rĩ nĩwona rĩu rũgano kũrĩa no nginya tũngĩugire nĩ kũgwa gũire nĩ kũringĩka aringĩkire. Ĩgacoka ngarika tigacong'i gathuri kau. Tigacong'i. Itoka twenderia haha wakua nĩwona. Nguo cia thoni no ya after all ona mwathingana gũkũ ũguo rĩ, eventually the family will know. Yes. Eventually the family rĩu will know. Kwagĩkoma postmortem na kĩ rĩu no gũkĩrwo no rĩu family ono ĩkauga ndĩkwamba gũkĩaria nĩ ũndũ wa ndeto ici itigakiumĩre nginya mathiko-inĩ itigakiumĩre na thoni. Ndingĩaria. Ĩĩ, no rĩu nĩ iria. Rĩu kau ndwĩ handũ hanginya no mũkahe mbia. Ĩĩ, no nginya mũkae nĩgetha gatikae kumbũra. Gatikanae ningĩ gũcomoka ũguo. Kana gathi gakandĩke ma social media. Kandĩke social media atĩ movie tulikuwa naye. Tulikuwa na movie. Mimi nilikaa tu hivi nikaona mtu amezirai. Alirusha miguu akarusha tena nikaona amekiki the bucket. Nikitoka kwa bafu kuoga mimi ninakuja naona mtu amezirai. Mũndũ nĩ atige gwĩtua mwanake. Ĩĩ, maũndũ Wakũra nĩ wakũra. Wakũra nĩ wakũra. Maũndũ mangĩ by the way rĩu nĩ ũkũrire. Na nginya ona mayũ na hinya ũcio ndo Ndũrĩ. Ndũrĩ. Ndũgĩtige gwĩtwara harĩa ũtagĩrĩire. Gwĩkinyĩra. Ndũgere rĩni yaku. Ĩĩ, ndũtigane na maũndũ maingĩ. Tondũ rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mũthondeki wa kanyamũ kau rĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ. He does not care No. whether you are going to live or die. Yes, tondũ wa rĩrĩ wagũra twĩrĩ ĩyo nĩ sale harĩ we. Sasa sale harĩ we, koguo rĩ, to him is a plus. Ĩĩ, ndarabatara kũmenya atĩ kana we wĩna pressure kana ndũkoragwo. Ndarenda na nũĩ mahitha thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene. Tũthuri tũingĩ tũtiĩũĩ. By the way, hawajijui. Tondũ rĩu rĩ, andũ aingĩ matũragio nĩ mara moja. Anga ndũĩ ĩ kanyamũ mũndũ Mapainikira. One kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ndagathiĩ thibitarĩ. Ndemenyaga ndeũĩ ona ndaramenya kana ena thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. And then wĩ hau no rĩu waigua tũkeriugaga tũmũndũ tũu no kwaria twaragia tũu. Nawe nawe. Ha, thoni igwetereire mbere. Thoni igwetereire. Mathiko-inĩ maku tũgaikaraga marigũ-inĩ. Thoni nĩcio igwetereire. Mũndũ mũtigakĩarie mũno ndeto icio, mũndũ ndakũrang'ania harĩa makĩaria ndeto icio itigakĩmenyeke gũkũ ningĩ. Tigakĩmenyeke gũkũ. Mũndũ ũcio arakĩrĩ mũrata witũ, gũcemania harĩa mũrĩcemania hwaĩ-inĩ ũcio na kaĩ mũndũ ũcio mũrata witũ nĩakwa gĩkuũ gĩa thoni. Kwa gĩkuũ gĩa thoni. Nĩ wega mũndũ nĩ emenyerere. Ĩĩ, mũndũ emenyerere. Ikara rĩni-inĩ yaku. Exactly. Ikara rĩni yaku, ethukia na mĩaka yaku, ndũngĩkua. Ah, ndũtirĩ ndũngĩkua. Aca. Ndirĩ ndaigua handĩkĩtwo atĩ ngaigua atĩ hĩndĩ ya mathiko-inĩ agĩtangathwo atĩ gĩkuũ gĩake agakĩandĩkwo atĩ Mũtigaire aracemania na gĩkuũ gĩake arĩ njĩra-inĩ cia gwĩkenia. Ĩĩ, atĩ nĩ wagi ona maũndũ maya ndarekaga gĩkuũ gĩake atĩ kũrĩ tarĩki 14 nĩguo mũtigaire atoririo nĩ wagi. Na agĩtwo nĩ Ngai wake. Agĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ ndũkaigua handĩkĩtwo ũguo. Aca. In fact, it is the opposite that is going to kill you. It is the opposite that is going to kill you. Mũndũ nĩ emenyerere, ũgethukia. Ta rĩu mĩaka ĩno ithuĩ haha tũrĩ rĩ, nĩ mĩaka ya kũhorera na kwĩroragĩra maũndũ ũguo na ritho, ũkoragia atĩrĩrĩ, No injanyume. Atĩ Gachagua aigire atĩa? Ũkaragia ciaca ya bũrũri. Atĩ aigire atĩa? Maũndũ kahore kahorera, nĩ tũĩ cia tũtiũĩ, we've seen. And even some of our friends who have succumbed Yes, to that thing. And it is known in the all in and sundry. Najua ũguo nĩguo gwathi. Gwathire. Mũndũ nĩ emenyere, tondũ na ingĩona plug ũyũ waku, ndũramenya kana kĩrĩa kũrehera nĩ kĩndũ legit. Na tondũ nĩ nĩ kũthondekagwo nginya fake. Ndũramenya kana nĩ kĩndũ legit. Na ti wega ningĩ kuonia kairĩtu kanini ũgĩkua, ningĩ to wega. Mwarĩ guo. Ĩ, to wega kũmuonia ũgĩkua hau. Kwĩra kwa mũkaguo. Gũthiĩ gũkuĩra. Hingo mũkago rĩu gũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo kĩrĩa kĩrakũragire kũu. Ĩ, ta wĩyũrie. No rĩu wĩ hau unakufa na Najaribu kuprove you are strong. Na mwana ũcio agatuĩka traumatized mũno. Mĩaka yake yothe Traumatized. Na tondũ makoragwo arĩa matigwo kĩambĩrĩria gũkua marĩ o gũkũ rĩ, rĩu mũtũrĩre-inĩ ũrĩkoraga mũndũ nĩ amenirio, nginya ndendaga kũhikana, ndendaga ũhoro wa thuri. Ĩni. Na nĩ gĩkuũ gĩaku awitnessire.